Oh, mnapiga katawi. Alafu sasa si udunge microphone hapa. Tondũ laboratory kũratuĩka itiraruta wĩra, kũratuĩka scans itiraruta wĩra, x-ray itiraruta wĩra, woria mandagĩtarĩ makauga nĩ iraruta wĩra, no andũ moka gũkũ maratũmwo private hospitals. Na andũ angĩ kinya matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ kinya Nairobi gũthondekerwo kuo kana thibitarĩ cia private. Kuo mategemagĩrwo thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩtarĩ na na ũrigitani mwega. Arĩa mangĩkorwo magĩũka mathibitarĩ maitũ magakorwo matarĩ na ndawa cia kũigana, tũkwenda kũmahoya mũhera tondũ nĩ thĩna ũcio twĩ naguo. No no tũrakĩgeria ũrĩa tũngĩhota tũcokanĩrĩrie na tũgũre ndawa maybe kiumia gĩkĩ kĩroka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩenda gũkiuga no gũcokeria assembly ngatho tondũ ningĩ nĩ tũrathondekire watho mwerũ thutha wa kuona mathĩna maya. Tũrona atĩ mbeca iria ciothe tũrĩrogotaga thĩinĩ wa, wa, wa mathibitarĩ, mbeca icio igaikara gũkũ kaunti, tũhingũre akaunti thĩinĩ wa bengi ikagũraga ndawa na indo iria irabataranio gũkũ tũtagũcoka gũtinda tũgĩthiĩ Nairobi.